Rigathi wa Gachagua. Rĩu haha nĩtwaingĩra ndereti-inĩ ya mũthenya wa kerĩ, na nĩngũkũmenyithĩtie kana ya mũthenya ndereti itũ ya kerĩ mũthenya wa ũmũthĩ wa Jumatatũ nĩ tũkorwo tũkĩrora ũhoro wa mĩciĩ, na nĩngũkwĩrĩte tũkorwo tũkĩrora ũhoro wa ndũgũ iria ciĩ nja ya kĩhiko. Na ndũgũ icio tũraria ũhoro wa rĩngĩ mũndũ nĩakoragwo na mũrata, angorwo wĩ mũtumia ũgakorwo wĩna mũndũrũme mũrataguo no ti mũthuri waku, na nĩoĩ nĩ ũhikanĩtie, no ũgakoraga nĩ aragwĩkĩra maũndũ maingĩ mũno ona gũkĩra kũrĩa kũrĩa gwaku mũciĩ. Ndũgũ ĩyo yagĩrĩire gũkinya nginya ha? Ũrata ũcio wa andũ ta acio wagĩrĩire gũkorwo ũkinyĩte ha? Nĩ ha ũngĩoneka ndũraima nja ya mĩhaka na mũndũ angĩgitĩra atĩa? Na nĩ kũrĩ ũgwati? Nĩ kũrĩ bata wa ndũgũ ta icio? Thĩinĩ wa studio twĩna mũtarani ũgwĩtwo Joseph Kinyanjui. Joseph, kũhana atĩa? Nĩ kwega mũno, Mr. Njoroge. Nĩ ũkwenda ngwĩte pastor kana ũkwenda mũthĩ ngwĩte mũtarani? Rĩu no ũnjĩte mũtarani. Na mũtarani acokaga agoka agatonya ũpasta. Nĩguo nĩguo. Tondũ rĩu kũrĩ amwe mekwenda gwĩtĩrwo Ngai. Na nĩ kũrĩ amwe marabatara o advice tu. Already me thĩinĩ wa Ngai. Asante. Ũmũthĩ wĩhumbe ngũbia ya mũtarani. Yes. Tondũ nĩ ma ũhoro ũcio ona no ũkĩũthomeire. Nĩguo. Na nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũka, na ndagwĩta maita maingĩ ndũregaga gũka. Anytime. Asante sana. Rĩu rĩ, andũ aingĩ kĩhiko-inĩ nĩ ũiguaga mũthuri akiuga atĩrĩrĩ, niĩ ndĩ na gathĩna, mũndũ ũrĩa ũngĩndeithia ona ti mũtumia wakwa. Nĩ mũirĩtu twĩ ndũgũ. Na ti ndũgũ rĩngĩ ona ya ũndũ, no kana ona ya wendo, no ũgakora nĩ aramwĩkĩra maũndũ maingĩ mũno nginya gũkĩra marĩa angĩkĩrwo nĩ mũtumia wake. Thĩna nĩ kĩ kĩũru kana he thĩna? Hatirĩ thĩna. Nĩ hega. Tondũ rĩu mũrata rĩ, gũtuĩkaga a friend in need is a friend indeed. Ũguo mũrata ũtarahota gũgũteithia rĩ, nĩ gũkũriga mũrata ũcio nĩ wa njĩra ĩrĩkũ. Na mũrata nĩ mwega, no no nyende tweherie comparison ya mũrata na mũtumia waku. Icio itingĩ compare. Korwo nĩ mũhiki wa kando na mũtumia waku, acio rĩu no tũ compare. No mũrata na mũtumia waku me thĩinĩ wa levels citiganĩte. Tondũ hena mũtumia waku. Mũtumia waku rĩ, nĩ ũrĩa mũingĩrĩte ciĩranĩro-inĩ cia atĩ niĩ nawe, kũringana na kĩambĩrĩria, ũngĩrora thĩinĩ wa Genesis 2 mũhari wa 24 yugaga atĩrĩrĩ, mũndũ nĩ agatiga nyina, ũngĩ atige ithe, matuĩke kĩ? Kĩndũ kĩmwe. Mwĩrĩ ũmwe. No mũrata rĩ, mũtituĩkaga mwĩrĩ ũmwe. Mũrata nĩ gũteithania mũteithanagia. No no njũke kĩũria-inĩ kĩu gĩa atĩrĩrĩ, ngerie gũ correlate discussion itũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ na atĩrĩrĩ, mũtumia wakwa nĩ arega kũndeithia na mũrata wakwa nĩ etĩkĩra kũndeithia. Mũtumia wakwa nĩ kũrega arega, kana nĩ kũhota atangĩhota, kana nĩ kĩ gĩatũma. Nĩ angĩkorwo mũtumia wakwa nĩ mũtumia wakwa, nĩ mbatiĩ kũmenya rĩrĩa ararega na rĩrĩa atarĩ. Nake mũrata wakwa rĩ, andeithia nĩkĩ? Nĩ tondũ mũtumia wakwa nĩ arega kũndeithia ĩ, kana nĩ tondũ we ena support ya kũndeithia? Ũguo no kinya tũrore ma issues ici cirĩ igĩrĩ, nĩgetha itigoke ci overlap, uge atĩrĩrĩ, ũyũ ona nĩwe ũndeithagia, ũguo nĩ ngũte mũtumia. Kana mũtumia waku nake ndakoige atĩrĩrĩ, ũyũ agũteithagia karĩ mũkaguo. Nona nĩ arehe kĩndũ very conflicting. Ona reke scenario, ũgakora mũthuri nĩ aramenya mũtumia wake ena mbia, no nĩ kaũndũ ekwendaga ka haraka. No ũkona arahũrĩra mũtumia wake, mũtumia akamwĩra ndirĩ, no nĩoĩ, nĩ andũ maikaranagia ndũngĩrigwo nĩ mũndũ ena kĩndũ. No wahũrĩra arata aku nginya arĩa mwarĩ ndũgũ tene ũtanahikania rĩ, kona nĩ maragũteithia. Hau naho hathiaga atĩa? Ũgakora your ex, arĩa rĩu arĩa mwarĩ ũrata mbere. Ũgakora ex waku rĩ, arakũria nĩ gathĩna karĩkũ nako gĩthĩnji, waikĩrio 2000. Ũguo. No ona mwĩ nake nyũmba arakwĩra ndarĩ mbia. Yes. Harĩ kĩndũ ũbatiĩ kũmenya atĩ kĩhiko rĩ, kĩhiko gĩtireplaceagwo, no ũrata rĩ, nĩ ũreplaceagwo. Ũteithio wothe wa arata ũbatiĩ gũka gũ support marriage yaku kana relationship yaku na mũtumia. Angĩkorwo mũtumia waku ndangĩgũteithia thĩinĩ wa ũndũ ũyũ rĩ, na mũrata ng'ania no agũteithie thĩinĩ wa ũndũ ũyũ rĩ, ũguo wainũka mũtingĩ conflict na mũtumia, tondũ harĩa aremirwo nĩ gũkinya rĩ, mũrata waku nĩ ahotire gũgũkinyia. Ũguo he kĩndũ kĩmwe ndĩrafight maybe kĩrapia ngĩaria, atĩ mũtumia waku rĩ, relationship kana marriage yaku ĩbatiĩ gũkorwo ĩgĩakwo nĩ any other surrounding relationship, no ndĩbatiĩ gũkorwo ĩkĩatakwo kana tarĩ opposing sides. Hatikagĩe na ndũgamano gatagatĩ ga mũciĩ wakwa na arata arĩa Koguo arata mandiganĩirie. Angĩ ndĩrathondeka na gũkũnja makorwo nĩ agũthondekera kĩhiko, ti gũthũkĩria. Yes, they are supporting staff. Nĩ kũteithia marateithia kĩhiko gĩakwa. Ũguo rĩ, mũtumia wakwa nĩ anyumire mbeca, ndainũka mũciĩ tũrabatara kũrũa Nĩ ũndũ wa mbeca. No angĩkorwo mũrata wakwa nĩ aniokoire rĩ, ndainũka ndikũinũka ndĩna marũrũ. Ngũinũka atĩrĩrĩ, nĩ ngwĩtirie mbeca waga kũndeithia, but ndinahorokera, nĩ ndeithirio nĩ ng'ania. Ũguo next time rĩ, kĩrĩa kĩgiririe ũndeithie rĩ, what happened? Already haha nĩ taken care of. Tareke tũkorwo twĩ more practical, tuge atĩrĩrĩ, ndamũhoya mbia nyuma, ndacoka kairĩtu nĩ tũrĩ ndũgũ kana karĩ twarĩ ndũgũ tanahikania, ndamwĩra nĩko kaheire, what will happen? Automatically mũtumia ũcio rĩ, angĩkorwo especially aregire intentionally, tondũ nĩ harĩ ũndũ deliberate, na no gũkorwo hihi nĩoĩ, tondũ no wega kũrora kinya mwena wa thuri. No ũkore mũthuri ũyũ rĩ, mbeca iria egwĩtagia egwĩtagia kĩrabu, nĩ anyua iria ima nacio ciathira. Rĩu acoka aĩra mũtumia wake, "By this time ndĩrenda ũkorwo ũndũmĩire 5,000 nĩgetha ndĩkie ũrĩa ndĩreka." Nake mũtumia aigua background ĩyo nĩ background ya kĩrabu kana nĩ background ya kũrĩa mbia ciũragĩra, ũguo nĩ ateithio nĩ mũirĩtu ũngĩ, acoke oke mũciĩ oige atĩrĩrĩ, "Niĩ ndeithirio nĩ ng'ania, my ex nĩwe ũndũmĩire, nyuma hakuhĩ gũtunywo iratũ kĩrabu, kana nyuma hakuhĩ gwĩkwo ũndũ mũna handũ nyuma nyuma na maũndũ maya, na we ndũnandeithia." And so at that point mũtumia ũyũ no egwĩciria atĩ mũirĩtu ũcio ũgũteithirie rĩ, angĩkorwo no agũteithie na mbia iria niĩ itangĩkũne rĩ, nĩ atĩa mũtangĩgĩka nake? Thank you Na, mũno. na nĩ wa raise rĩu suspicion thĩinĩ wa kĩhiko gĩaku. Twarie ũhoro wa mbia-inĩ, no reke tũke ũhoro wa ũrata ũcio kana gũtuma ndũgũ icio andũ makoragwo nacio. Nĩ wega kana nĩ ũru, na ndũgũ ciagĩrĩire gũkinya nginya ha? Arata rĩ, arata nĩ ega mũno, na niĩ ndĩmetaga rĩrĩ the spare wheel, na matikanatuĩke the third wheel. The third wheel nĩ ya tuktuk. Tuktuk ndĩngĩthiĩ ĩtarĩ na kũgũrũ gwa gatatũ kana mahiga marĩa marugaga maya matatũ rĩrĩa twarugaga tene. Ona makinya rĩu ma gas na kĩ na kĩrĩ No matatũ. Nĩ matatũ ma cylinders. No ndũkanareke mũrata atuĩke the third wheel kana akorwo nĩ ikinya rĩa gatatũ. Mũrata wothe abatiĩ gũkorwo e spare wheel, na nĩ ngenagio mũno nĩ andũ arĩa matũthondekagĩra ngari, tondũ kũgũrũ gwa spare rĩ gũkaga kwĩ ndami, gũtiũkaga gwĩ kũiganaine na magũrũ marĩa mangĩ. Njiguaga gagĩtwo ka donut. One kadonati kau rĩ, na nĩ ndĩrona andũ marahĩtia mũno, ndikĩũĩ, no ngwĩciria imakĩna stability ya mũthemba fulani. Mũndũ agathiĩ agagatiga kũrĩa Kĩrĩnyaga Road, akagũra kũgũrũ size o ya ngari yake, akagũra kũgũrũ rĩu kũrĩa atĩ ona gũkũ gwatũrĩka acenjie gũkũ, ndũngĩmenya spare nĩ ĩrĩkũ. Kĩhiko-inĩ ũngĩkorwo nĩ ũkũiga maũndũ maku matarĩ na that boundary atĩ ĩno nĩ ndami, na ndami ndĩbangĩtwo ĩ ya gũthiĩ na ngari speed, ndĩngĩthiĩ na speed ĩrĩa ya kawaida ya ngari, na ndĩngĩthiĩ distance nene ĩrĩa ũngĩthiĩ na magũrũ marĩa. Mũrata hĩndĩ ciothe abatiĩ gũkorwo e spare wheel, ndabatiĩ gũkorwo atĩ aroka agatuĩka nĩ tawe ngoro, nĩ tawe mahũri ma mwĩrĩ ũrĩa. Atarĩ ho ngari ndĩngĩthiĩ. Atĩ atarĩ ho ngari ndĩngĩthiĩ. Ũguo mũrata rĩ, nĩ abatiĩ gũkorwo eho thĩinĩ wa kĩhiko, tondũ mũndũ ndangĩikara e wiki, na o ũrĩa ũrongerera thũ noguo ũra reduce chances ciaku cia gũtũra, tondũ thũ ciothe iracaria muoyo waku. Tondũ kaingĩ ũkoraga atĩrĩrĩ, kaingĩ ũkoraga arata aya mũndũ athondeka nĩ makoragwo me exciting gũikarania nao, nĩ makoragwo na story njega, ona rĩngĩ gũkĩra kũgũrũ kũrĩa tugire gũtarĩ gwa spare, kũgũrũ kwa ngari ĩrĩa yaku. Ũkoraga atĩ tũndũ tũingĩ nĩ ũrerwo tũndũ tũrĩa wĩriragĩria kwĩrwo, kana ngari ĩyo nĩ ĩragũtwara ũndũ, nĩ ũratwarwo ũrĩa wagĩrĩire gũkorwo ũkĩenda. Ĩ hau naho mũndũ ekũhota atĩa kwĩgirĩrĩria nda matigagũtwarithie rĩu ũndũ atĩ atĩ matarĩ ho ndũngĩtũra? Nĩ ũrabatara gũkorwo ũkĩmenya atĩrĩrĩ, nĩ maũndũ marĩkũ ũgayanaga na arata aku maku, tondũ kũrĩ andũ moyaga maũndũ ma kĩhiko. Hihi ira nĩ mũranegenanire na mũtumia na mũrerana ciugo njũru nĩ ũndũ wa ũndũ mũna, hihi ona no ũkorwo nĩ mbica yaku aronire ũguo, nake ũyũ mũthuri rĩ kana mũtumia rĩ agathiĩ akera mũthuri ũrĩa kana akera mũtumia ũrĩa atĩrĩrĩ, "Ĩ nĩ wamenya my wife ona tũtiraranĩria tondũ onire mbica yaku thĩinĩ wa thimũ yakwa, kana onire text ĩrĩa wandũmĩire akĩmĩinterpret ũndũ ũngĩ, kana itherũ rĩrĩa waningĩte akĩrĩona." Andũ arĩa mena arata, nĩ ũbatiĩ gũkorwo wĩna boundaries. Information ndũgashare mũno negative aspect ya your partner, tondũ menye the more ũrera arata aku about the negative side ya partner waku rĩ, ũramũhe advantage ya rĩu gũkuonia we nĩwe mwega. Nĩwe the version ĩrĩa ĩtarĩ ma weakness macio mothe ũronania. Ũguo angĩkorwo mũtumia waku nĩ anegenaga rĩ, mũtumia ũrĩa ũmitaga nake kana mũirĩtu ũrĩa ũmitaga nake rĩ, hĩndĩ ciothe arĩkuonagia version ya kũiguana na ĩtarĩ ya kũnegenania, tondũ arenda kũ outdo, arenda gũkuonia mũtumia waku nĩ kĩndũ kĩũru. Angĩkorwo nĩ mũthuri ng'ania, hihi mũthuri ũyũ ndoĩ kwenda mũtumia, ndoĩ ona kũhũthĩra ciugo cia gĩtĩo ta "Excuse me, please", kana maũndũ ma mũthemba ũcio rĩ, ũyũ wera rĩ, nake egũkorwo akĩhũthĩra ciugo icio ũra expect. Na no ũkorwo ũkĩona atĩrĩ, ona no ũkinye handũ ambĩrĩrie kuga, "Na warĩ kũ ngĩũka kũhikania? Nĩkĩ gĩatũmĩte, gĩkĩ gĩa gũtuire ex?" Ona he mũini Ndehĩngĩcirie atĩa? Ona he mũini ũrainire atĩ korwo nĩndakũĩ tene. Yes. Rĩu meciria macio mahanjagwo nĩ ũndũ wa gũkorwo atĩ nĩ ũrathiĩ ndũrĩ na mĩhaka ya agendas iria ũngĩaria. Na nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtũmĩte tũkinye hau, Mr. Njoroge, kĩndũ gĩtagwo time. Andũ arĩa maraikara wabici mũno ihinda iraihu mũno, magaikara na the opposite gender thĩinĩ wa wabici ĩyo rĩ, nĩ ũrakora hena bond ĩrakũra, tondũ onona kaũndũ karamũmakia, wona kaũndũ koka thimũ-inĩ karakũmakia rĩ, ũrĩa ũceaga nake nĩ ũyũ the first hand, atĩ haha he mũndũ wandũmĩra message rĩ, very shocking. Na no ũkorwo mũtumia waku rĩ, nake arutaga wĩra kũndũ kũngĩ, thimũ itangĩthiĩ through na ihenya. Ũndũ wa kerĩ rĩ, o ũrĩa ũraikara na thimũ yaku rĩ, mũndũ ũrĩa ũra engage mũno, and so here I'm talking about the time factor, mũndũ ũrĩa ũra engage mũno thĩinĩ wa thimũ-inĩ yaku rĩ, there is a bond that grows. Na andũ aingĩ mũthenya wa ũmũthĩ, they have ignored the time factor. Matiraikara na atumia ao. Ũrakora kũrĩa mũraikara na mũtumia nĩ hwainĩ, na kwĩna disruption ya TV, kwĩna disruption ya ciana, kwĩna disruption ya thimũ na maũndũ marĩa mangĩ marathiĩ na mbere. Ũguo ti quality time mwagĩa nayo na your spouse. No mũndũ ũrĩa mũragĩa na time quality nake nĩ mũndũ ũrĩa hihi mũthire party, no korwo mũtumia waku ndakoneka party ĩrĩa wĩtĩtwo ya your friend. Na your friend ũrĩa wĩ wabici rĩ, nĩ mũgathiĩ nake party-inĩ ĩyo, mũkahũthĩra ihinda rĩu nake, ũkore nĩ wa body more na nĩ wambĩrĩria gũtuĩka more free to your friend or to your ex gũkĩra ũrĩa wĩ free kũrĩ mũtumia ũrĩa wĩ waku kana mũthuri ũrĩa wĩ waku. That is the most dangerous thing ĩrĩa ĩra happen. Kaingĩ kaingĩ mũndũ ndamenyaga akĩingĩra gĩterenge-inĩ kĩa arata. Kaingĩ andũ mekoraga nĩ atuĩkire andũ ng'ania, nĩ atuĩkire mũrata, no nagakora nginya nĩ influence maũndũ maingĩ mũno magũtũma nginya ũhutanie gwaku mũciĩ. Mũndũ agĩrĩire ũguo ũranjĩra kũmamenya na kũmarora rĩ, wagĩrĩire kũmaiga nginya ha? Tondũ gĩikara ningĩ wĩ wika, wĩra-inĩ nĩ ũrĩkora arata opposite sex. Nĩ ũrĩkora matatũ-inĩ ũkĩinũka, kanitha-inĩ no ũrĩkora. Arata aya rĩ, nĩ ũbatiĩ gũkorwo mũtumia waku rĩ, wambe ũmĩnje na kũ build relationship yaku nake. Mũthuri waku ũkorwo wĩ intentional, tondũ gũtirĩ mũndũ ũira wa ma, Mr. Njoroge, tiga tũkinyaga ihingo magoka kana gũgakĩritũha kana ona gĩkuũ gĩgoka, gũtirĩ mũndũ ũhikanagia ena plan B. Gũtirĩ mũndũ ũkaga kĩhiko-inĩ akiuga atĩrĩrĩ, "Ndoka kũrora kana no wagĩre ngũhikie." Nĩ gũkĩrĩ arrangement cia mũthemba ũcio, but nobody would want to invest thĩinĩ wa marriage atonye ena exit. Ũguo rĩ, abo make sure bond yaku na mũtumia nĩ strong enough. When you make your wife your best friend, ũngĩhota kũ make your husband your best friend, kũronania kinya rĩrĩa tũrĩcemania na that lady ũrĩa o ndarĩ nake hi ex, tũtikwaria nake maũndũ ma mũciĩ gwakwa. He maũndũ makwa ma gwakwa mũciĩ marĩa twaragia na my wife, na ndirĩ thĩna tũkĩaria na my wife. Haya, na tutige TX, nĩ tuge nĩ mũrata wathondeka rĩngĩ wĩra-inĩ, ona mũtirĩ mwakorwo ndũgũ nake, no nĩ wanjia gũkorwo kaingĩ nĩ mũraikara mũgĩikaranagia mũno mathaa maingĩ, nĩ mũrarutithania wĩra mathaa maingĩ, nĩ mũra share some common goals nĩ ũndũ wa wĩra, no mũkona ĩyo ĩtagwo platonic friendship, ĩyo ũrata ũtarĩ na ndũgũ, no mũgaikarania mathaa maingĩ gũkĩra ũrĩa ũikaranagia gwaku mũciĩ, hena ũgwati? Hena ũgwati, tondũ sometimes mũndũ nĩ agraduateaga kuma platonic, ũgakora nĩ wambĩrĩria gũtuĩka romantic. Ĩ, ũgakinya handũ ũkona atĩrĩrĩ, tondũ sometimes you see, men walk by what they see. Rĩmwe nĩ ũrĩikaraga ũkarora mũtumia ũyũ, ũkona kinya ona rĩrĩa ahorerete ũguo rĩ, kana mũirĩtu ũyũ arĩ o hau, you know you are sexual being, na nĩ ũrĩiguaga thĩinĩ waku kwĩrĩ maũndũ maroka. Ũngĩambĩrĩria gũsensi ũguo rĩ, ũbatiĩ gũ take cover. The moment waigua mwĩrĩ waku nĩ wambĩrĩria kũrespond to the opposite gender. Na nĩ wambĩrĩria gũtuĩka attracted, you can feel within yourself, nĩ ũkũigua wĩna thermometer ĩragũthima, ũkaigua nĩma mũirĩtu ũyũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ, ona to kũmũgeithia tu ndamũgeithia, nĩ ndaigua ta ngũ extend hand hug. Ũngĩigua wa extend hug rĩ, rĩrĩ rĩngĩ ningĩ ũrore njuĩrĩ yake, ũigue to kũmĩhutia ũguo rĩ, no kũmũ compliment. "Today you look smart." Ũgakĩmũhutia njuĩrĩ yake. Thĩinĩ waku ũbatiĩ kwambĩrĩria kũigua alert bells, some alarms cirakwĩra atĩrĩrĩ, Njoroge, ũguo wambĩrĩria gwĩka na nĩ ũkũigua, you feel tũkĩte tũbashonetwo na detectors thĩinĩ witũ, kwĩna detection machines, nĩ ũiguaga thĩinĩ waku, kana ona angĩũka akwĩ ta rĩu oke agũthondeke gatairĩ, there is something you feel, especially maitho macamania na wamahinga ũguo, he ũndũ ũiguaga. Nĩ ũbatiĩ kũmenya, am on a danger lane. Ngerete raini ĩrĩa njũru. Raini ĩno nĩ ĩrĩa njũru, tondũ ndetĩkĩria ũguo ndĩraigua, ngwambĩrĩria rĩu kwaria. Rĩu ũkwambĩrĩria kuma platonic, wambĩrĩrie rĩu gũthiĩ romance. Na nĩ wathũkia, rĩu nĩ woima. Rĩu nĩ woima. Haya, tareke njũrie atĩrĩrĩ. Yes. Haya, kũrĩ arata angĩ very crucial in our life. Arata rĩngĩ nĩo marũgamĩrĩire ũhiki, rĩngĩ nĩo makome best couple. Ũngĩkorwo mũndũ mũrata ũcio nĩ ũrora ta arakĩra karaini rĩ, we nĩ wagĩrĩire kũmenya nĩ arakĩra karaini, kana nĩ wagĩrĩire kũmenya nĩ ũrakĩra raini? Nĩ wagĩrĩire kũmenya haha? We mwenyewe rĩ, we nĩwe wĩ concern na relationship yaku. Ndũkanecirie mũrata waku nĩ aragwakĩra. Mũrata waku ũkĩte for selfish interest, and so you should be there for selfish reasons ciaku we mwenyewe. Atĩ niĩ nĩ ndĩramenya nĩ hikanĩtie na mũndũ wothe mũrata wakwa, andũ othe nĩ andũ, gũtirĩ ona thũ, gũtirĩ thũ ĩ thakame ya black, thakame ciothe nĩ red. Ũguo kinya ũyũ ũroka e mũrata rĩ, anytime nĩ potential enemy, tondũ no kũgarũrũka arĩgarũrũka atuĩke thũ yakwa. Batiĩ kũmũtreat they suspicious. Everyone is a suspect until proven innocent. Mũndũ ũcio ũkamũrora atĩrĩrĩ, ũrĩa tũraria nake, ona e best lady wakwa kana best man wakwa rĩ, thĩinĩ wakwa nĩ batiĩ gũkorwo ngĩiguĩra, tondũ rĩmwe nĩ ũkoraga aya maretwo best rĩ, ta mangĩũka matuĩke best gwaku nyũmba, makoragwo me best agũgũkinyia kĩhiko-inĩ na mũiguane. Mwarĩkia hau, the best woman in your life is your wife. The best man mũtũrĩre-inĩ waku nĩ your husband. Arĩa matuĩkaga raia mwarĩkia kũnyitithanio, andũ othe matuĩkaga civilian. Rĩu we ũgatuĩka nĩwe the guest of honor na nĩwe mwene kĩhiko kĩrĩa. Ndũkana trust your best man kana best lady kĩwango gĩa atĩ no ahote gũtonya ngoro-inĩ yaku na mũtũrĩre-inĩ waku, no na kũngĩũka ũndũ no a replace your wife, tondũ the moment wakora atĩ nĩ wathiĩ werwo nĩ best lady atĩ, "I have a shoulder for you to cry on," I am a man, na gũkorwo nĩ tũhĩtanĩtie na mũtumia wakwa gũtiroiga atĩ my romantic side has been suspended. Ah, ah, I'm still active. Ndĩ hau piũ, na ona kũngĩũka ũndũ ũhĩmbĩrie ũguo rĩ, maithori no macenjie na njĩra ĩngĩ. Matuĩke ma gĩkeno. Na matuĩke ma gĩkeno. Maithori ma gĩkeno na ma kĩrĩro maimaga o maitho. Nĩ maitho mamwe. No rĩu situation nĩyo ĩragĩtwĩra nĩkĩ gĩatũma ũkĩrĩre. Koguo mũndũ akiga platonic friendship, yagĩrĩire kwamba kũmĩhe boundaries, na nĩwe emenye, amenye andũ arĩa ekũhingũrĩra mũrango wake wa ngoro na ekũmahingũrĩra nginya ha. Ndanyita. Nĩ ũbatiĩ gũkorwo ũkĩrora, nĩkĩo ona andũ kaingĩ rĩrĩa marĩ ahonoku makoragwo makĩenda kũnyitithanio wendo wao na wendo wa Ngai. No nĩ kuga atĩrĩrĩ, nĩ wa provoke a higher being, atĩ hĩndĩ ĩyo mũraria kinya na best lady kana best man kana ex waku rĩ, he sensitivity ĩngĩ kando na moko maku na mwĩrĩ waku kwĩrirĩria na we mwenyewe kũmĩka decision. Ũkoiga atĩrĩrĩ, ndikwenda kũhĩtĩria mũtumia wakwa rĩ, nĩ ũbatiĩ gũkorwo na another higher authority ya kuga ĩ Ngai we mwenyewe rĩ, ta ũrĩa Joseph ekire. Ndũĩ Joseph ndarĩ na mũhiki? No tondũ ndakĩhikanĩtie, no Joseph rĩrĩa approachirwo nĩ mũtumia wa Potiphar, Joseph oigire, "Ndingĩhia Ngai na njĩhie mwathi wakwa." Akĩhetũka Potiphar. Nĩ ũbatiĩ kwĩhetũka we, ũkorwo na a higher appealing authority, uge atĩrĩrĩ, niĩ ndigwĩtĩkĩra kũhĩtĩria Ngai. Kwĩ andũ maratwĩrora kũgerera Inoro TV live, kũgerera harĩa Facebook. He mũndũ ũretwo Ciro wa Uhuru Market, aranjĩra ũcio nĩ aratwĩrorera. No Njũgũna wa Njuge araiga atĩrĩrĩ, ndingĩikara itarĩ spare wheel. No ĩkorwo Ngari ĩ yake dummy. Eh? Tũige ĩkorwo ĩ dummy. Ndĩgakorwo nĩ ĩrathũkia. Ndĩgakorwo kũruta ĩ kũruta third gũkũ wheel. kwagĩrĩire gũkorwo gwĩkuo. Ndĩbatiĩ gũgũbit. Ndũkanetĩkĩre mũrata fit harĩa mũtumia atonyaga. Haya, Franco Mchelsea araiga, reke ndĩbange, ndikwenda disappointment. Rĩu rĩ, kwĩbanga nĩ atĩa? Ndanatarĩria. Ndũĩ wahota kũrũga rũgĩo igũrũ wĩkore makara igũrũ. Yeah. Na nĩũĩ hĩndĩ ciothe, Mr. Njoroge, Yes. nyeki ĩkoragwo ĩ thaka na ĩna riri ĩrĩa ĩtarĩ yaku. Ũngĩcũthia rũgiri-inĩ, moigaga the grass is greener mwena ũrĩa ũngĩ, no matikwĩraga kana nĩ sewage ĩgeraga hau. Aca. Atĩ nĩwe thereraga hau. Haya, Alitimam Spencer ona kwa ngwira tũrĩa kũndũ gwĩti Qatar, geithĩka mũno. Na Shiko Brian aranjĩra nĩ ũratukenia, nĩ ũrakena mũno nĩ ũrĩa kũhana. Aya nĩ maratũrĩa kũgerera Facebook Live. Yes. No reke twĩyũrie atĩrĩrĩ, wanjĩra niĩ nĩ njagĩrĩire kũmenya arata aya akwa ndama ndama ũrata witũ ũkinyĩte gĩkĩro kĩrĩkũ? Yes. Ũrata ikĩro cia ũrata nĩ ta irĩkũ? Ah, ikĩro cia ũrata rĩ, morata nĩ matiganĩte. Ta rĩu e morata tũngĩaria ũhoro wa rĩrĩ wa the general friendship, ona tũtekũhoya marĩtwa marĩa mothe makĩkĩrĩtwo thĩinĩ wa ũgĩgĩthoma ũhoro wa psychology na counseling, no tũmeke in simple terms, tuge atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ ũrata ũrĩa general. Ũrata general nĩ wa classmates na andũ managĩũka itũra rĩmwe kana magathoma kanitha ĩmwe. That is at a very general level. Na kumagia na hau general-inĩ ĩyo rĩ, nĩho mũndũ athiaga ũga select nĩ ũndũ wa interest arata maigana ũna. Ũgakora ũyũ no tũteithanie nake thĩinĩ wa kũhoya, ũyũ no tũteithanie nake thĩinĩ wa gũkombanĩra mbeca kana thĩinĩ wa mawĩra marĩa tũkĩrutaga. Ningĩ nĩ umaga hau ũgathiĩ ũgakinya level-inĩ ya ũrata wa rĩrĩ, ũrata ũngĩhikania. Na wakinya ũrata-inĩ ũngĩhikania rĩ, now you leave all others and you go for one. Thank you. Andũ aingĩ nĩ manjia gũtuona kũrĩa kũgerera Facebook page itũ live ya Inoro TV. Kĩragwo Edith aranjĩra topic nĩ njega, nĩ akena. Mũndũ ũgwĩtwo Kiriga wa Makũyũ araiga atĩrĩ, gũtirĩ mũndũ wethaga gwethanaga kana wethaga mũrata gwĩ kwega, ũrata ũcio ũkaga nĩ atumia kũgia nĩ kĩgio. Ngwĩciria ũcio nĩ woni wake kũ harĩ atumia. Aranjĩra etagwo Kiriga wa Makũyũ, Kiriga wa Makũyũ. Kana ona kĩgio gĩa thuri. Yeah. Nĩ mĩena ĩrĩ, ti mwena ũmwe. Nĩ mĩena ĩrĩ. Haya, mĩhari wa zima aranjĩra nĩ akena. No ini cigĩthogori wa rũndia na njĩra atĩrĩ, atumia nĩ maingĩhire kũrĩ arũme, mũcoke mũrege spare wheels, coke tũrore kũ. Nĩ mũtumia. Ũcio nĩ mũgambo wa spare wheel kana nĩ wa mũtumia? Nĩ wa spare wheel. Nĩ wa rũndia nĩ spare. Aya, no ageithio nĩ Joseph Wanja aranjĩra atĩrĩrĩ, nderetio nĩ njega mũno, no hau nĩho andũ aingĩ maratera mwerekera. No nĩ wanja kuma Murang'a, andũ aingĩ maratera mwerekera hau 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 ha gũcaria mũrata na mũrata ũcio, tondũ tũtikara tũtarĩ na arata. Spare wheel reke ikare ĩ dummy. Dummy ti kũgũrũ kwama thĩinĩ wa ngari. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, mũndũ ũrĩa ingĩthiĩ kwarĩria twahĩtania na mũtumia wakwa rĩ, he ikĩro atangĩkĩra, he ũndũ itangĩka nake. Ndinathiĩ kũrĩ we for sexual satisfaction, ndinathiĩ kũrĩ we tũkome nake. Nĩ platonic, nĩ ũrata wa gũteithania. Yes, ndathiĩ kũrĩ we kũmwĩra atĩrĩrĩ, mũtumia wakwa nĩ ndĩraigua tũkĩritũhanĩra ĩ, ũngĩndeithia atĩa? No ti anjĩre aniobe kĩrĩa mũtumia wakwa aniobaga. Ĩ he maũndũ marĩa mũtumia wakwa aniobaga na maticeagwo. Na ũnjĩrire arata aya othe nĩ makorwo nĩ agwakĩra mũciĩ, nĩ agũgũteithia mũciĩ waku kũgacĩra makĩria. All of them. Hĩndĩ ĩyo nĩguo ũngĩmenya ũrata ũrĩa mwega. Haya, reke tũthome ndũmĩrĩri. Mũndũ gwĩtwo Christine Maina aranjĩra hau nĩ hega, geithĩka mũno, nĩ wega mũno. Ruth Wambui aranjĩra nĩ akenio nĩwe. Haya, mũndũ ũngĩ akanjĩra wa ũcio mũtarani atĩiga ĩkorwo ĩ spare wheel. Ũcio nĩ mũndũ wĩtwo Zachary Mugo. Josephat Mwangi araiga yũngĩkora mũrata nĩ arakũhota kana nĩ arakũhota. Ah, hĩndĩ ĩrĩa yothe wanagĩa na mũrata, ndũkanagĩe na mũrata mũnene gũgũkĩra. Be in charge of the agendas. Okay, nĩ tũkoragwo na heroes tondũ mũndũ arisaga kũringana na ceiling yaku harĩa ũkinyĩtie. No rĩu mũrata waku, ndũkananeane authority yaku kwĩ mũrata. Koragwo wĩ in charge ya discussion na nĩwe wĩna kiugo kĩa mũico. Ũguo na mũndũ angĩkorwo e mũtarani atĩa, all things cannot work for you. Select maũndũ marĩa maratuĩka effective na applicable thĩinĩ wa mũrata, thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Filters, we nĩwe wĩ in charge, ũretĩkĩria icunjĩ cigana atĩa cithiĩ through. He kũmwe ũgũbatara ũkorwo tũrima nĩ tũnini mũno ta gĩcungi gĩa cai, na gwĩ kũngĩ ũgũkorwo tarĩ gĩcunji kĩa mũthanga, kũringana na situation ĩhana atĩa. We nĩwe ũra determine the size of the holes cia filter yaku. Thank you mũno. Nĩwageithio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Pastor Naftali Karimi, aranjĩra nĩ ekwenda ũthiĩ kwao seminar, ũthomithie andũ ũhoro wa maũndũ macio ma ũrata. Haya, mũndũ ũgwĩtwo Brian Mathu Favor aranjĩra atĩrĩrĩ, wonderful, mũndũ nĩ ebange. Spare wheel nĩ important. Yes. Nĩ gũkagwo gĩtaraire. Ĩĩ. Haya, No nĩ ndamĩ. Ĩĩ, ona ngorwo nĩ spare ndĩgoke gũthũkia kũruta kũgũrũ nĩ yagũkĩrithia hau ũcoke woe kũgũrũ gwaku ũcokie gwaku. Ona ngorwo nĩ gũtuma ũgũtuma nĩ tiga nĩ gũkĩte nĩ mũkĩtanĩtie na ndũkũmera. Yes. Ĩĩ, wanjĩra tũtikige ũrĩa twĩkĩtwo mũciĩ. He maũndũ mũtangĩaria kũringana na level ya ũrata. Tondũ ona ũgĩthiĩ he maũndũ ũtangĩra mũndũ ũngĩ wĩthiaga ũkera ndagĩtarĩ. Tondũ ndagĩtarĩ nĩwe ũramenya, nĩ ũramũ-trust na he level ũra-trust. He maũndũ ũtangĩra arata no no ũthiĩ wĩre aciari aku. Ndũĩ onao me level-inĩ ya arata. No wage kwĩra ex tondũ ũramenya wera ex mũtumia waku kinya ena thĩna ũyũ wa mwĩrĩ na ona mũtiĩrĩgaine ta mweri mũgima kana ĩrĩ rĩ, ex ahota gũkũhe ũteithio wa gũgũthamia gwaku. No ũngĩthiĩ wĩre ndagĩtarĩ rĩ, kana wĩre aciari kana wĩre andũ angĩ rĩ, kũrĩ andũ matangĩkũoba njĩra ya gũkuogomia. Megũkuonia o njĩra ĩrĩa ya gũ-secure na gũ-save mũtũrĩre waku wa kĩhiko. Joan Mwiruri aranjĩra Njoroge reke ngwĩre ma athuri matwagĩire gĩtĩo mathiaga gũtũcambia kũrĩ atumia na kũu nja, methaga bonga points na ndeto cia atumia ao. Na nĩguo kũrĩ. Rĩu ũgakoraga mũndũ aroka gũ settle scores na gũkũ nja, no rĩu ũngĩkorwo ndũrathaka kĩharo gatagatĩ kũrĩa mũbira ũrĩ, ũkaga gũthaka naguo gwa fans rĩ, gũtirĩ kĩheo kaheo tondũ macambĩki matiheaga mũndũ kĩheo. Arĩa marĩhagwo nĩ arĩa mathakaga kĩharo, thaka gwaku mũciĩ. Coci na gũkũ nja, macambĩki rĩmwe nĩ marutaga maoni magagũteithia gũtuĩka better player, no ndũkanoke gũthaka kwa macambĩki. Raia reke ikare ĩ raia, kĩhiko gĩaku kĩhe gĩtĩo, na mũtumia ĩtĩkĩra gũikara thĩ na mũthuri waku, mũthuri ĩtĩkĩra gũikara thĩ na mũtumia waku. Kũrĩ hĩndĩ mwaikarĩte thĩ mũkĩdate, mũgĩikara thĩ mũgĩkũt, mũgĩikara thĩ mũkĩracĩrio na mũkĩracia, mũgĩikara thĩ mũgĩthiĩ kanitha-inĩ kuona mũtungatĩri na mũthenya wa ũhiki kana kũrĩa kwarutĩirwo magongona ma kũmũnyitithania. Ona rĩu ikarai thĩ mũthio na mbere, mũteithio nĩ arata, no ti mũninane na thĩna kĩharo kĩa arata. Jane Liko Bati ndinamenya aria handũ nĩ hatumia arĩkũ, no aiga atĩrĩrĩ, ithuĩ tũrĩ ta atumia nĩ tũremetwo nĩ gũkirĩrĩria matharau ma athuri atĩ tondũ ena njui ya nja ndakahe thayũ. Mũndũ nĩ mũndũ ona niĩ nĩ gũthonga ngethe thayũ. Rĩu rĩ, athiĩ gũcaria mũrata, na no igua ũrĩa araiga, athiĩ gwetha thayũ. Nĩ athiĩ acarie mũrata, no ti mũrata wa kũmũcokeria kĩrĩa araga thĩinĩ wa kĩhiko gĩake, nĩ wa kũmũteithia kuona kĩu thĩinĩ wa kĩhiko gĩake. Ũguo mũrata ndarĩ na kĩu wagĩte gwaku, no nĩ agũteithie gũcoka gwaku ũkĩone. Tondũ no ũkorwo kinya we nĩwe mwene kũ manufacture kĩu kĩagĩte. Yes. Edward Joseph aranjĩra salimia my pastor sana na ukuje kanisani one day tujenge kanisa. Cio mũndũ wetwo Edward Joseph, no korwo nĩ mũndũ ũkũmenya. Yes. Haya, boundaries ya arata nĩ important. Ũcio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Ann George. Monica wa Mams Winnie aranjĩra nĩ sawa. Doris Duto nake akanjĩra mĩtambo-inĩ. Na mũndũ ũgwĩtwo Zakaria Mugo aranjĩra atĩrĩrĩ, koguo nĩ kuga mũndũ ona arĩ na ngari gũkombora taxi ti ũru. We mũndũ ũgwĩtwo Zakaria Mugo nĩ ũrora twerwo atĩrĩrĩ, ũgĩkombora kĩrĩa gĩothe ũrakombora naguo nĩ kũgũrũ kũu ũrakombora, gũtuĩka kuoya ithenya rĩa kũgũrũ kũrĩa kwagĩrĩire gũkorwo ho. Yes. Ũkorwo atĩ ngari ĩyo rĩ, ndĩnoka gũtũma wendie yaku. Ona ndĩra replace yaku. Yaku nĩ gũkorwo nĩ ya stall handũ, ĩno yagĩrĩre ĩno ĩngĩ maguta. No ndĩnatuĩka yaku. Ũguo ndũngĩ enjoy comfort yayo. Andũ aingĩ nĩ makena. Nenda ũkĩharĩria kũhe namba yaku ya thimũ rĩ, mũndũ ũgwĩtwo Kamau akorwo akũria kĩũria kĩmwe kana igĩrĩ. Nĩguo. Nĩ kũrĩkia. No mathaa mathiĩte biũ. Nĩ ndagĩthĩka mũno Mr. Kamau. Nĩ watũtara wega na nĩ twakena. Asante. Mathaa nĩmo maragiria ngũrie kĩũria. Nĩguo. Nĩguo. Tũhe namba nĩgetha tũrĩkie mathaa maitũ nĩ mathira. Nĩguo. Ũngĩenda kũnjarĩria mũthikĩrĩria na mwĩroreri nĩgetha hihi tũgĩtarane mũno na tũkĩhoe hamwe, namba yakwa ya thimũ nĩ 0725 743 631. 0725 743 631. Na ningĩ no ũngore thĩinĩ wa Facebook Pastor Kinyanjui Joseph, ũfollow hau, kana ũgĩthiĩ thĩinĩ wa Instagram Pastor Kinyanjui Joseph, na ona thĩinĩ wa TikTok. Aya, wĩ TikTok? Pastor Kinyanjui Joseph, na kinya thĩinĩ wa YouTube Pastor Kinyanjui Joseph. Thank you mũno. Hau nĩho twatirihĩra tabarĩra itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ, tũkũroraga ũhoro wa mĩciĩ itũ tũkĩramata mĩciĩ na tũkwĩragia atĩrĩrĩ, wĩ mũthuri kana wĩ mũtumia rĩ, nĩ wega gũkorwo na ndũgũ ya mũndũ ũngĩ ũragũteithĩrĩria, no twerwo ndũgũ icio nĩ njega angĩkorwo kĩrĩa ireka nĩ gũtũma iratũma mũciĩ gwaku ũgacĩre makĩria. No ĩkorwo iroka gũthũkia kĩrĩa wĩnakĩo, ĩyo ti ndũgũ njega na nĩ ndũgũ yagĩrĩire kũrorwo na maitho merĩ no mĩkũrĩre maitho. Hau nĩho tũgũtiria tabarĩra itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ. Kamau ũhoro nĩ ngũcokeria na mohoro maitũ ma Thengiũ mũno. Ngai atũkinyĩria tũrokanĩre rũciũ rũcinĩ amu ti ta gũkũ kumagwo. Thank you very much. Ndaikũrũka Rift Valley. Thank you very much, Kamau. Asante sana. Thank you. Asante vijana. Thank you.